Riu twacokereria ikereka-inĩ rĩa mũthia ĩrĩ thaa thita na ndagĩka 37 tũrathiĩ na mbere na ndereti igemaine na mũrigo wa ngombo iria bũrũri ũrĩ nacio. Bwana Joshua, tũtanathiĩ itanagũtinia tũthiĩ hĩndĩ tuma kũrĩa gwĩ Tuju, nĩ ũgũtũtaragĩria harĩa rĩu tũraiga tabarĩra cia ũthii wa na mbere hatĩka-inĩ, tondũ rĩu ũgagĩkora bajeti tũthomire nene no mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona nĩ iranyihĩra iria igayagĩrwo tuge rũhonge tu rwa gĩthomo rwĩ rwika. Ũgakora thikũ ici tũratigia birioni maigana ona 76 nĩcio irathiĩ harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na rĩu tũgũthiĩ tũtirihĩte ũguo nĩ ũndũ wa mathaa. Horo-inĩ wĩgiĩ development budget ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ twathondeka budget itũ rĩ, tondũ no nginya tũrĩhe recurrent na nĩwe ĩtĩkaga a bigger portion of the budget, ta tuge gĩcunjĩ kĩa 70 kana makĩria. Koguo nĩ kuonia mbeca iria twanyita rĩ, tũkarĩha mĩcara, tũkarĩha mathirĩ, tũkarĩha pension. Koguo iria itikaraga rĩ, deficit yoka ya budget rĩ, yũkagĩra mwena wa development. Koguo nĩkĩo gĩtũmaga tũthiĩ tũkombe nĩguo tũhote gwĩka development, tondũ development iheagwo the last priority handũ hakorwo ĩkĩheo the first priority. Koguo nĩ kuonania maũndũ mothe megĩka bũrũri-inĩ tũrĩa twatigara nĩ development, na tondũ tũtikoragwo na balance budget atĩ mbeca iria twarogota na mahũthĩro maitũ nĩ maraigana narĩ, tũthiaga tũgakomba nĩguo tũke atĩa, tũke tũrĩhe supplier. Twarĩha supplier tũkamwĩra coka site, we ndĩ na thirĩ waku wa birioni 2 na kũrĩ barabara warũgamĩte, ndĩrenda ngũrĩhe mbeca cigana ũna nĩguo coke site. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mathirĩ marĩa marakorwo na contractor rĩ, tũtirarĩkia, ndĩrakũrĩha ngacoka gakwĩra ingĩra site. Koguo kũrĩ certificate ũkũrehe uge ĩno nĩ bataire kũrĩhwo no tũtigũkũrĩha. Koguo tũragũikĩria coka site ũkaruta wĩra ũigana mbeca icio. Koguo nĩ kuonania tũgũthiĩ na thĩna ũcio nginya rĩrĩa tũkahota gũkorwo tũkĩnyihia ũhũthĩri mũru wa mbia, nĩrĩo tũkahota gũteithĩka. Tondũ nĩ ũgũkora ũrĩa studio mwena ũrĩa ũngĩ matwĩra ũhoro wa thũgũrĩ, karamu kamwe rĩ akorwo nĩ kambiki rĩ kaumaga mbeca cigana. Kana tuge ũhoro wa development ta kĩrathi kĩa ECD, ũngĩthiĩ ũrore thogora wa ECD Nairobi rĩ na Mandera rĩ na Kisumu rĩ na Nyĩrĩ na Naikuru rĩ, o kaũntĩ ĩrĩ BOQ yao, no size ya kĩrathi nĩ kĩmwe, mahiga nĩ mamwe, thimiti nĩ ĩmwe, no ũgakora tũtirĩ na unified system ya procurement kũmenyaga atĩ gĩkĩ tũgũraga mbeca cigana ũna, ĩno nĩyo the fair price kana ĩno nĩyo range ya price. Koguo twaga ngungo thĩinĩ wa budget-inĩ kana maũndũ marĩa tũreka ta thirikari, mau nĩmo magũtũma makũhotithia thirikari ĩkorwo ĩgĩsave mbeca nĩguo tũhote kũrĩha thirĩ, nĩguo twanyihia thirĩ tũkorwo na mbeca nyingĩ thĩinĩ wa igĩthiĩ mwena wa development. Thank you mũno Bwana Kamwere, nĩ ngatho. Joyce, ona rĩu tũkwanjia gũtiriha nĩ ũndũ wa mathaa. Bwana Kamwere nĩ atwĩra ũrĩa tũgĩkombaga nĩgetha tũkĩihũrĩrĩria kagĩna ga gwĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Harĩa kabere rĩ nĩ ũgwetire bata wa tũkinye handũ tũthũrime ũrĩa mbeca icio ihũthĩkaga, tondũ tũrakiuga nĩ twagĩkomba nĩgetha twake SGR, no warora SGR ĩno tũrathondeka rĩ kana tũrakombera tũthondeke rĩ, waringithania na mabũrũri marĩa tũriganĩtie rĩ, ningĩ ũkaigua thogora wao wĩ thĩ mũno gũkĩra witũ, na ona maraka SGR ya bata gũkĩra ĩrĩa ithuĩ twakĩte. Nũ gũtũteithia gũthũrima mũhũthĩrĩre wa mbeca ici na ngombo ici tũkoretwo tũkĩoya? Thengio. Kĩwatho rĩ, section 211 ya katiba itũ nĩ iratwĩra nĩ irahe the national government rũtha rwa gũkomba, no ĩkera the national government ũthũrimwo nĩ parliament nĩgetha nayo parliament ĩtwarĩre ikũrũkie process ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana. Nao rĩrĩa the national assembly yanyitanĩra na thirikari na hatirĩ mũndũ ũroria kĩũria Harold, hau nĩho hena ũgwati. Nĩ tondũ andũ mbeca ici cia kombo gũtirĩ mũndũ ũroka gwĩka oversighting nĩ ũndũ wa mbeca ici, na nĩkĩo ũrona mũrori wa mathabu nĩ aroka agatuĩka rĩu ningĩ rĩu nĩwe gũkorwo agĩ act as an oversight. Auge atĩrĩrĩ, inyuĩ mũhana the national parliament
mwagirwo nĩ gũkorwo mũrorete ici no na nginya akinya kũu bunge agakorwo na lot of opposition no ũritũ mũingĩ mũno wa gũtarĩria na nĩ tuonete thabarĩ cigana na gũkĩgĩa na heated discussion gatagatĩ-inĩ wake na members of parliament to matirenda kwĩrwo ũkĩrai thiĩ mũrute wĩra wanyu no tondũ andũ arĩa magĩo nĩ gũkorwo magĩka ũguo kĩwatho matireka ũguo rĩ nĩ then mangĩũka marore kũgĩe na groups na andũ rĩu mekwanjia kũũria rĩu ciũria nĩ tondũ rĩrĩ katiba o ĩno twĩnayo rĩ nĩ ĩrakũhe kanya we ũhana Harũni ũndũ menie hana mũkũrũgamĩrĩri wa bunge MP waku thiĩ ngũrĩrie kĩũria ndaga gũkũrĩria kĩũria rĩ we ũhana Harũni no ũthiĩ igoti-inĩ ũrie kĩũria kĩu twĩna cira ũrathiĩ na mbere wa the Elders Debt watwarirwo bunge nĩ atongoria a Sabina na cira ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrorio ũhoro wa Eurobond 1 na Eurobond 2 nĩ tondũ the National Assembly nĩ yaregire kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩ nĩ kũgĩe na andũ aingĩ mũno megũthiĩ rĩu magĩkĩraga ciũria 2 weeks or 3 weeks back nĩ kwarehirwo rũgano rũrũ rwa instant fine ithuĩ nĩ tũhotire gũthiĩ kũrũgamia fine icio itige kũũrio kũrĩhio Wanjikũ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ NTSA nĩ yatuĩka nĩyo mũthitangani nĩ yatuĩka nĩyo mũhũrani wa fine nĩ yatuĩka nĩyo muohani ikiro ciothe cia thirikari reko cikorwo ci independent judiciary reke ĩtuĩke nĩyo gũthitangana NTSA reke korwo nĩyo yona faini nake borithi nayo na NTSA reke marute reke gũkorwo kwĩna ũthathaũri nĩgetha gwatuĩka kwĩna ũthathaũri bũrũri no gũtongorio wega no rĩu ndagĩka ĩno haga ũthathaũri last week na like mweri ũmwe mũthiru Ruto nĩ athiĩ China nĩ ongerwo ũthii ũngĩ no amenyire ahirwo thiri hana atĩa nĩgetha rĩu tũthiĩ gwĩ Gathoni thĩinĩ wa ũhoi wa thirĩ rĩ nĩ gũkorwo kĩndũ kĩrĩa twĩtaga the master framework agreement agreement ĩrĩa ĩnyitithanagia na master framework agreement ĩigagwo thĩinĩ wa bunge twĩna document nyingĩ mũno Harũni mathirĩ maingĩ mũno mahoetwo tũtoĩ marahoyo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ihoya rĩakwa tũkĩtiriha rĩrĩ the master framework agreement rĩ iria ciothe ciĩna thĩinĩ wa bunge rĩ andũ manjĩrũ gũciũria ciũria nĩgetha cirutwo thĩinĩ wa mũingĩ tũhote gũtathaũra ũhoro ũcio nĩ thengio mũno Joyce nĩ ũgũtũrekera tu nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa matũtwara ũmũthĩ tũrĩ na Joyce mwena ũyũ hamwe na Bwana Kamwere ona gũtuĩka mathaa maitũ namo nĩ matũteng'eria na tũhĩnga na njĩra nene no rĩu tũkũhe Gathoni nake mweke nĩgetha makorwo magĩtiriha na Kamau tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgimaine na mũrigo wa ngombo cia bũrũri Gathoni thengio mũno Harũ na ũndũ ũmwe na ageni arĩa uma nao mũkĩra ũcio wa studio na ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ no gũtiriha tũgũkorwo tũgĩtiriha nĩ ngatho na kũrĩ we mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ Kamau tondũ kũringana na ũrĩa twakorwo tũgĩthathaũra ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ thĩna mũnene ũkoragwo ũrĩ wĩitangi wa mbeca kũhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire ungumania ta rĩu ihinda rĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yothe yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩ yakorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo situation itũ ya ngombo gũkũ bũrũri-inĩ ĩngĩcenjia na njĩra ihana atĩa ĩngĩcenjia na njĩra nene mũno tondũ actually tũtingĩbatara gũkomba tũngĩkorwo na kũngĩkorwo gũtarĩ na ungumania bũrũri-inĩ ũyũ ĩtũkorwo tondũ thaa ici kĩndũ gĩgwĩtwo corruption at 80% mbia iria ciaroketagwo 80% cigĩthiaga kwĩ mĩhuko ya andũ 20% nĩcio cithondekaga bũrũri cikarĩha mĩcara na cigathondeka bũrũri no tũngĩkorwo na 20% ya corruption 80% cigathiĩ gũteithia mũingĩ ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ tũtingĩkana komba ciringi ono ya mũndũ tondũ even ona gatagatĩ wa maũndũ maya mothe rĩ bũrũri ũyũ no ũrabondo gũtheka tũgakorwo no tũratindĩka maũndũ haha mũndũ ũraka harĩa na struggles tondũ bũrũri ũyũ angĩkorwo hena bũrũri
we andu aruti awira thiini wa thi ni bururi wa Kenya aikorwo kwina andu aruti maruta awira thiini wa thi na gutire handu bururi uyu thiini wa thi ngima hatari mu Kenya athiite gwetha greener pastures koguo andu aya me thirikari-ini mangihuthira ciringi ya mu Kenya wega bururi uyu no ukorwo tugithii wega ngina tukorwo twage ungumania ngina kwi indo iria cikoragwo ci kiria chuma the expensive metals gold tondu bururi uyu wi minerals nyingi muno icio tutimenyaga kuria cithiaga tu bururi ungiaga ungumania tungikorwo twina bururi mwega muno na Singapore utiga Singapore ni ungikorwo i story bururi no ukorwo wi bururi umwe munene and one of the best countries in Africa na tondu twina resources twina manpower twina hakiri no tutire na atongoria tutire na tutire na good ati umuthe Gathoni tukire haha kwaririria thiri ati tukire haha kuga 3 trillion ciagirira kurihwo in the next 1 year no ti thibitari ti uria tukwandandura biashara ti uria tukwandandura iganda ti uria tukwandandura barabara no tukire kwaririria thiri ni sad muno neno ti governance overall we survival mode here we are surviving na hindi iria tukoretwo tugithie tukirikaga irima-ini iriku makiria rigi ngombo guku bururi-ini twanaigua na kuma tene ukirwo mwana aciarwo muthi already hena gicunji giake gia thiri kiria agirirwo gukorwo akiriha tungithie na mbere uguo turathie na mbere ni mutino uriku twirigirire gukorwo tukiona twita bururi na hihi kwa ihinda riri no woywo no huthu no miaka iguka twahota gugakorwo twi thina-ini munene tugire this is an economic ticking bomb ni bomb ya economy ni guthii uguo tuhane Nepal kuria bia cirakuagwo na rori cirahurunjagwo uguo ta mahuti ati tuguthii uguo ciringi itu yage value tukorwo twi inflation rate itu iguru muno ati haha no tukire tugacenjanagia karamu na rafa ati no tucenjanirie indo na indo tondu bia ciguthie ciage value na bururi wage gucogo wathe guthie na mbere tukorwo tu blacklisted gutire kundu tureheagwo ngombo tutirikombagirwo na nitwathukiria generation iria ciroka koguo ngera andu itu nitucenjie andu na the back stops na andu na mu Kenya gwenda gukuria kiuria kiu tugitiriha mu Kenya no eyurie ena itemi kana maundu maya no komwaigua radio-ini na komona TV-ini uria bururi no guthii urathii uthiete gacira gatagiriire ena itemi ririku hari gucokia rui mukaro constitution yugite atiriri page ya mbere ya hingurwo the sovereign power belongs to the people hinya wothe wa bururi ukoragwo na andu na muingi power belongs to the people muingi no muhaka wa mbere wabe utige ukorwo na emotions wabe ukorwo ni wiuwi wabe ukorwo wi woke niguo ukamenyaga kaihu na kamenyaga right na left guku turerwo ni ruguru kana ni itherero wabe umenye turarora nako na tondu wothe uthiaga ugathie haria thi kuria ucagura atongoria tukamera ni makorwo me kandi muingi uthi woye kura na aria matari na kura moye kura aria matari maracenjia macenjie kura number 2 andu ni maikare me na ugi na andu matie gutonyagia Ngai haria biashara ya hakiri yagiriire kuhuthika Ngai ikaraga kuri iguru na ibuku ria Isaia riugaga na Isaia na Psalms mwathani ni atuhete hinya ona wiyathi wa gwikaga kiria giothe turenda no kiria giothe wiyathi ucio wothe twaheo kiria giothe tugwika kwina consequences na icio menya turasafa consequences iria twikire 2022 iria tukoretwo tugika tondu tugire niwe wina Biblia ugakorwo riri ni ibuku ndiwe kiria githiini no ni nguite ibuku mwanya na ibuku igi mukauga riri ni muraika ni tutigane na Ngai ikare kuri ikaraga ku iguru kana kuri ikaraga guithwe twi guku thiri ni turore andu uria matutwaraga twanengerire mundu wi gite na aturaga you know all through ni kuonekanite aturaga mukora na misappropriate indo cia andu niki giki kingiratumire cenjie aingira hau koguo andu ni moye kura
na muingi wenda gucenjia bururi ni uthie ugathurane o uguo tu waga guthurana ri ni miaka ingi yo 5 na nowe tu urakuithio no umenye uranyitithia handball ngina njiaro ciaku iria itari cioka na tuge tuko kadi ni one term. Thank you muno. Ucio ni Kamau Bio na ni mutaramu wa thuguri, ningi no agikoragwo ari muteti nikio akigwa akirikiriria no aigirira maundu megie uteti. Tugucokereria ngatho ona we mwiroreri ni gukorwo ukinyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ya uge waku. Ni njitagwo Gathoni Wanji. Ina ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tugucokeria ngatho mwiroreri ni undu wa gwitikira kunyitanagira na tabarĩra ĩno ya uge waku o muthenya kuma Jumatatu tiga hindi ria kwina thigũkũ kuma Jumatatu nginya Juma kuma thaa 5 kinyagia 7 muthenya wa rucio. Kate Muthoni na Ikua wa Bushi nao ni magakorwo haha kurunga cia matũra-inĩ. Riu tugutigira mwaro wa Werũ wa Nyambura nigetha nake atumenyithie uria bũrũri uregariũra gugikinyiria mahinda maya ma Inooro Mĩaraho. Ugie na muthenya mwega.